deputy wake MCA witũ Mr. Kabengo arata ao na, na MCA aya angĩ ti ageni harĩ ni. Nĩ ndĩrona nĩ ndĩmonete nĩ marehetwo gwitũ kanitha-inĩ wa Magutu PCA na magatũhe indo. Tũrenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo mokire gũtũgenera. Deputy witũ thengiũ mũno, I mean governor na deputy na MCAs, nĩ wĩra mwega mũraruta. Governor nĩ watũthondekeire thibitarĩ harĩa Gaikũyũ, na thibitarĩ ĩyo nĩ tũrona nĩ ĩrathiĩ wega. Indo nĩ njũku biũ na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ tũtirambata kũrĩa Itiati na tũtiraharũrũka na gũkũ Kanjũrĩ. Rĩu ithuĩ twĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Thengiũ mũno, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njoke njĩre MCA witũ Mr. Kabengo, tũkire gũkũ gũkũnyitĩrĩra nĩ ũrĩa Ngai witũ agũteithĩtie ũkanyitĩrĩra itũra ritũ rĩa Magutu. Ona nĩ tũrona maũndũ marĩa ũrathiĩ ũgĩkaga matawa. Rĩu tũikarĩte ta tũrĩ kũrĩa nĩ mũrakĩona. Eni Ngai witũ agwĩke wega, na ndĩmũtige na kiugo kĩmwe. Mũthiĩ mũthome First Peter chapter number 5 verse 7. Menyithagiai Ngai maũndũ marĩa maramũritũhĩra. Nĩ tũĩ ti kũhũthũ, Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Mwathoma ciugo icio, mũndũ akiumagara kũruta wĩra nĩ arĩkoragwo na hinya. Na kĩa mũico ndĩmwĩre thengiũ mũno nĩ indo ici mũtũreheire. Nĩ twakena mũno mũno, Mr. Governor witũ na deputy na aya angĩ mũkire. Thengiũ mũno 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 mũno. Nĩ tũgũthiĩ kũruta wĩra nacio na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima, na mũtikariganĩrwo nĩ gũcoka rĩngĩ. MCA, ũtũririkane na arata ciaku ma MCA aya nĩ ndĩrona ti ageni. Ngai witũ amwĩke wega. Gavana, ruta wĩra. Atumia aya, ithuĩ tũrĩ over 50 rĩu, aya tũkire gũkũnyitĩrĩra, tũkugĩre ngemi nĩgetha Ngai witũ arũgame nawe na kũrĩa ũrute wĩra ũtagwĩtigĩra. Thank you. Asante, tumuhurire ruhi mutumia ucio nĩ njamba. Edward Juma, ũka na ihenya. Edward Juma handũ-inĩ ha thuri. Oh, wĩ haha. Okay. Bwana asifiwe. Hae marĩtwa nĩ Edward Mbuthia wa Juma, na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ngwenda Your Excellency, Deputy Excellency, our very able honorable MCA Kabengo na nominated Bwana Kareithi na Anita na ageni acio angĩ. Bwana asifiwe. Ngwenda kwamba kũhutia o kaũndũ kanini. Your Excellency, wakorwo kũrĩ itũra rĩrĩ njamba nĩ Nyĩrĩ, na tũkũnyitĩte ta ithuĩ tũmbaga na mahoya. Niĩ ndĩ ordained elder, tũmbaga na mahoya. Mĩario ĩyo waragia ya kũnyitĩrĩra our deputy president, ta mũikĩriai hũ, tondũ ĩyo nĩye kwanja tũrahoyaga. Niĩ ona ndĩraugaga no gũtwarwo mũconi wa kwĩrwo atĩrĩrĩ, we ũkĩingĩra rĩa mbere nĩ kũnyitĩrĩra wanyitĩrĩire, na arĩ korwo waheo nginya 2027. Otherwise igua atĩ wĩ mũnyite ũgeni mũno gũkũ. Ngwĩre ũũ, Your Excellency, wakorwo wĩ mũndũ wĩna mũndũ njamba MCA nĩ Kabĩngũ. Kabĩngũ handũ tũrarĩ project, this man of projects, mũndũ wa bata mũno, ararũgamire aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩũka, tondũ nĩ kũrarĩ kamũhuhu atĩ nĩ ũkũimpeachwo, aroigire atĩrĩ, mũndũ ũngĩũka kũimpeach our governor no akorirwo ena kĩgunyũ tombo. Nĩguo aroigĩire harĩa gĩakagĩna akũnyitĩrĩire biũ, na ithuĩ tũgakena mũno nĩ tondũ ndigũtinda ngĩaria mĩario mĩingĩ, tondũ maũndũ maingĩ mũno Kabĩngũ rĩ kũhĩtũkĩra harĩ we rĩ nĩ ekĩte. Wathiĩ kwĩ matawa, wakorwo kũrĩ mũndũ ũrutithĩtie mbeca ciake cia kĩrĩa rĩ, nĩ Kabĩngũ. Ahĩtũkĩire mwena wa ngirigacha, akahĩtũkĩra maĩ. Akahĩtũkĩra ikundi to ũrona tũkĩte matawa nĩ merwo, wakorwo nĩ thibitarĩ arutĩte wĩra rwaigua nginya Gaikũyũ ĩkambĩrĩria ũhoro wa mabarabara, mbeca ciake irutĩte wĩra, ikaruta wĩra mwena wa gĩthomo. Rĩu kĩrĩa arendwo rĩ, no mũteithĩrĩirie rĩ, nĩ tũrĩ cukuru ya Kamũnyũ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ wa vocational, tondũ mũno tũkire nĩ ũndũ wa youth, na youth aya rĩ, nĩo tũrenda Kabĩngũ nĩgetha 27 tiga arĩa moigaga atĩ makageria wogakorwo Ngai nĩ akũhĩtũkirie, tondũ Gen Z ĩno rĩ yothe ĩgakĩhũrĩra o Kabĩngũ, tondũ haha rĩ wa support Kabũnyũ-inĩ rĩ wake rĩ ũrehe macini na andũ ĩrĩ marute mawĩra ma moko rĩ, ithe ndũrĩ o mbere na macio maingĩ mũno, tondũ nĩ ngwĩrĩtwo tene ndikarie mũno, na ona nĩwona nĩokire. Niĩ ndĩ mũteti na kwoguo ndingĩaga kũgweta kaũndũ kamwe. Your Excellency, ithuĩ mũingĩ twĩ rungu rwa Deputy President na twĩ rungu rwake nĩ tondũ nawe nĩwe ũnyitĩrĩire, kwoguo twĩ hamwe mũno. Kamũico ngĩrĩkia, please, ndagĩka o ĩmwe na nĩ wokoka atĩrĩrĩ, Our Excellency, MP witũ nĩ ararĩirwo nĩ nda, na rĩrĩa ararĩirwo nĩ nda, ithuĩ rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno. Rĩu kwĩ bara yumĩte harĩa Kiunjugĩ, kuma Kiunjugĩ gũkinya o harĩa ũgĩthiĩ gĩtima-inĩ, thũku mũno, na tondũ ĩyo nĩ ya national government rĩ, nĩ ihoya ritũ niĩ, tondũ nĩ ndoraga mwena wa majani mũno rĩ, lori citũ irĩ hakuhĩ gũtuĩkĩra hau. Teithĩrĩria bwana Kabĩngũ, tondũ ĩrĩ gwa Kabĩngũ, na nĩwaigua Kabĩngũ nĩwe best MCA kũrĩ we, na tũgacokia ngatho na gũkũ Magutu, o ta ũrĩa wokaga hĩndĩ ya mabati, noguo ũroka hĩndĩ ya Kabĩngũ, tondũ nĩ kĩndũ kĩega. Nĩwaigua akwaragĩrĩria nginya ũtarĩ ho. Kwoguo rĩ, ũngĩmũteithia njĩra ĩyo rĩ, tondũ ndĩrarĩ nginya factory ngamera rori citũ nĩ igũthirĩra hau, tũtige gweterera ũrĩa mũrĩe nĩ ndai, ũmũteithĩrĩrie ĩ tũitĩrwo tũmaramu hau, na Ngai wa muoyo aramũrathima na mwĩ bererekeriai awangawenda pa. Ai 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 ai, gavana, ngwĩciria no ũrakĩona itugĩ ciaku icio, itugĩ nĩ ciĩna hinya, na nĩwona ti hũtu, ti hũtu itugĩ icio. Tũgĩthiĩ kũrĩkia, Your Excellency, with your permission, harĩ mũthuri ũmwe ũkwendaga tũkwendaga gwete mũgambo ĩrĩ tu na ndagaikare handũ-inĩ ha thibitarĩ ĩno, wĩtagwo Ndũng'ũ wa Gathara. E haha? Ah, ũka na mĩario mĩkuhĩ mũno, please, ndagũthaitha, ndagĩka 2 tu. Wona ndagũkuhĩrĩria. Ah, ngoja ngoja, asanteni sana andũ a Magutu, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Okay, Your Excellency, the Governor of the County of Nyeri, Mwalimu Mutahi Kahiga, Your Excellency, the Deputy Governor, David Kenanire Waroe, our local MCA, Mheshimiwa Kafengo, nominated Kareithi, my good friend, and Anita, and also the ACC. Hamjambo. Andũ a Magutu, mũrĩega? Ithe mũtinjũĩ? Nĩ mũĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Gathara? Nĩ mũĩ nĩ njaragia ndĩna kahoma, ndikwaria mũno. Gũkũ nĩ mũciĩ gwitũ, nĩ haha ũguo. Gavana, mwarimũ, ndarĩ mwarimũ, nĩ thomithĩtie, na arimũ ti andũ a gũthakwo nao, na nĩkĩo tũrakuma thutha. Ngwamba kwaria ũhoro wa thibitarĩ ĩ haha. I'm the chairman of this hospital. Mĩaka 5 ĩrathira, mheshimiwa, na tũracoka, ndĩracoka rĩngĩ mĩaka 5, ndĩracagũrwo nĩ andũ aya. Nĩ tũkaga gũkũ matũra-inĩ maya maitũ kwarĩrĩria maendeleo andũ aitũ. Ithuĩ mũtiũĩ ũguo? Hĩndĩ ĩrĩa muonete thirikari ya county government yũkĩte gũkũ, mũgakena mũno, na nĩ thengio mũno mũhunjia ũrĩa wauga. Ithuĩ nĩ twaragia, tũgatwara ndũmĩrĩri. Thibitarĩ ĩno ya Gatei, mheshimiwa Governor, ĩtũrĩte ya kuma 1966, and I'm very happy tondũ ndaheirwo mĩaka 5, no mĩaka 5 ĩno mũranjokirie inyuĩ. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa Kabĩngũ. Nĩ mũrona thibitarĩ ĩno, atumia maragũaga haha, ithi tiguo mũgĩũka thibitarĩ. Muthenya ũmwe nĩ twacemanirie na Deputy Governor David Kenani, and thank you very much, ũkĩte mathiko kwa Karogo, na nĩ andũ aitũ a mbarĩ ya Karogo, na nĩ twaririe mũkĩnyitanĩra na Kabĩngũ, mũkĩrehe mahiga. Ndakorete mũtumia agwĩte haha ũguo, mahiga magĩitwo, na rĩu andũ marathiĩ wega. Thibitarĩ ĩno through our MCA nĩ irigĩtwo. Ithe mũtirona nĩ njirige gwĩ gĩtumumu gĩtarona? Ithe mũtirona thibitarĩ ĩno? Our governor ira nĩ ũra dispatchire mũndũ ũgwĩtwo CS, minister wa K wa health. Tũratindire gũkũ mũthenya mũgima tũraria na director wa health etagwo Mũrĩu, na tũracera thibitarĩ ĩno ĩ thĩinĩ wa ĩka 5, Your Excellency, 5 acres. Nĩ thibitarĩ nene, andũ nĩ mararwara mũno, andũ mena mathĩna gũkũ matũra nĩ tũĩ. Koguo nĩ tũrahoya thibitarĩ ĩno ĩthi status cia health center, yũkagwo 24 hours, kũgĩe ndawa, nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mũgathiĩ. Na CHVs arĩa me gũkũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno. Andũ acio marorwo national government na county government. No nĩ ndĩramoririe ira, maranjĩra governor nĩ atũrĩhĩte. Thank you very much, Governor. Nyina wa irimũ nĩ inyuĩ mũranjĩrire, na ndĩramera thibitarĩ ĩno, mheshimiwa, ĩka 5 nĩ nyingĩ mũno ĩikarĩte harĩa, ĩthi na mbere na gũthondekwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrenda kuga, tondũ no nginya njuge, niĩ ti hĩndĩ njũkĩte Mathĩra, nĩ mwanyonire gũkũ ndehete mũndũ wĩtagwo Warũru wa Gĩkandi, ithi tiguo? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2027 rĩ, Rigĩnji rĩ, arĩaga gwakwa ranji, ithi tiguo? Tiguo mwaka wa kũrĩa ng'ombe, gũkĩrĩ gwa kahĩĩ gũthiagwo. Tũhingaga manyũmba maitũ Nairobi, tũgacoka kũ? Tũgoka gũkũ. Rĩu nĩ tũcokete tũgĩcokeria ngatho Our Excellency Kahiga nĩ mĩario ĩrĩa araria. Mĩario ĩno araria nĩ mĩario ya mũndũ mũgĩ, nĩ mĩario ya mũndũ mũthomu. Ithuĩ tũrauga ũũ twĩ gũkũ kĩrĩma na twĩ kũndũ guothe, Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ndakũhutio. Ona mwatuona tũikarĩte gũkũ, mũgatona tũgĩcera ona tũtathurĩtwo gĩtĩ, gũtirĩ mũndũ ũrũraga gũkũ Mathĩra na kũndũ kũingĩ atokeire kwĩ Ndũng'ũ wa Gathara. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Rigathĩ twatũraga nake kũrĩa gwakwa. Ndĩrenda kuga, Your Excellency, mĩario yaku ũthiĩ na mbere. O mũndũ nĩ arĩ kwao, we are all villagers. Nĩkĩo twĩ gũkũ, ndĩna gwakwa Buruburu, ũrĩa ũngĩ ena gwaka kũrĩa ũrĩ, ũyũ tũcemanagia nake Kabĩngũ Nairobi. Rigathĩ wa Gachagua anyitĩrĩrwo, na ndĩmwĩre andũ a kanitha na andũ arĩa angĩ, mũndũ kũhaica agatuĩka first time MP, mĩaka 5 akarũga agatuĩka deputy president, rĩu ti itherũ. Mwathaka mweherie Rigathĩ hau, mũkona ũthamaki wa bũrũri Jesu agĩcoka, na nĩ mũĩ nĩ aikaraga mũno. Jesu ndokaga na ihenya. Mũnyitĩrĩre Rigathĩ athiĩ na mbere. Noguo mwahoya, we wahoya ndagĩka ĩmwe atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo our governor, nĩ tũkwenda kũigua mũgambo wake even past 2027. Na tũtirĩ irimũ, niĩ njemanagia na andũ aingĩ mũno na tũthiaga kũndũ guothe. Your Excellency, ndũkarekererie gũthandara maenda gũtarũke tarũke. Wacoka wehera wathiĩ hau mbere rĩ, twĩna David Kenanire Waroi. Look at this man, look at him, the mode of dressing, ona ũrĩa aikarĩte, ndaugaga nĩ Kĩbakĩ ndamuona. Ndaragia mũno, he doesn't talk much, lakini gĩtĩ kĩu ndamwĩrire ngĩrĩkĩrĩria, David Kenanire nĩ mwamuona, arore acũthagĩrĩrie gĩtĩ kĩrĩa harĩa Excellency Kahiga athiũrũrũkaga nakĩo, na angĩkwĩra ndũngĩrirĩria gũthiũrũrũka nakĩo. Akĩehera tondũ no agũcoka, gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Ĩhĩ, no nginya tũmũigue Nyĩrĩ na bũrũri wothe. We nawe ũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩre. Nĩ mwetĩkĩra, andũ aitũ? Ĩkai ũguo, ĩkai ũguo. Nĩ thengio mũno. Na ngĩrĩkia, kandi ĩno ndĩnayo haha, nĩ ndona mũndũ wĩtagwo coach wa Rware FC eha ũrĩa aikaraga gwakwa. Rware FC thiaga nginya Nyĩrĩ kũu, niĩ thiaga kũndũ guothe. Andũ a mathako kanyi nĩ ndakuona, nĩ njũkaga mũciĩ kwanyu. Mwenda ũhoro wa mathako, nĩ muona niĩ timu yarĩ gũkũ 1991 ndĩ mwarimũ Gatondo Secondary na Kĩaritha-inĩ, registered KFF Mathĩra, nĩ niĩ ndĩrona haha. I was the coach. I am a footballer, miaka imesonga, and a good boxer. Kwoguo rĩ, mũke mũnyone, tũthiĩ na mbere, tũnyitĩrĩre gavana witũ, tũnyitĩrĩre mũndũ wĩtagwo Kabĩngũ, tũnyitĩrĩre David Kenani rĩ, twende mbere na Rigathĩ Gachagua ndagathakwo nake. Twĩ thutha wake, nĩ mũgũtuona, nĩ mũgũtũigua na twĩ kuo. Nĩ tũgwĩka atĩa? Asanteni sana. Thank you. Ah, tupe makofi ya huyo mzee. Hey, Magutu nĩ gwa thamaki. Mathamaki.